Arumiana niyo mauma a muthia gukinya mbere ya kamiti ira thurima arume na atumia aria mamurirwo ni President Kenyatta kuruta wira ta ministers. Uria wari mutongori wa thitango cia moigi kiria Tobiko niwe uma wa mbere rucini. Ahitũkio egũtuĩka minista wa maria maturigicĩirie. Imwe cia ciũria iria tũnganire nacio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩ ũrĩa ekũgacĩrithia mĩtitũ nĩguo njũĩ nacio igie maĩ makĩria ma kũnyua na kũhũthĩra. Compulsory tree growing. There was a program Nĩ kwarĩ na mũtaratara wa kũhanda mĩtĩ ũrĩa warugũririo nĩ President Kenyatta mwaka wa 2013 na nĩ ngũrũmĩrĩra ũhoro ũcio menye harĩa wakinyire tondũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa tũgũtindĩkana namo ta ministry wona ndahĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩno. Makĩria ũguo Tobiko augire ndegwĩtĩkirie ungumani thĩinĩ wa ministry ĩno ũrĩa rĩmwe ũtũmaga kambuni iria irĩ na gĩko cigĩitĩrĩre njũĩ-inĩ thutha wacio kũhakana. Tobiko ũrĩa ũthomeire watho ehokeirwo ministry ĩno ĩrĩa ĩhutanĩtie na gũthũka kwa rĩera kũrĩa ataaramu rĩmwe maugaga nĩkuo gũtũmĩte gũkoragwo na ng'aragu kana mbura nene ĩrĩ na mĩaraho kumana na gũthũka kwa marĩa maturigicĩirie. Icigo iria nyumagaru nacio thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ ikwamũkĩra maĩ gũkinya mwaka wa 2020. Simon Chelugui ahithuririe ũhoro ũyũ thutha wake kũũrio nĩ mũmbunge wa Murang'a Sabina Chege ũrĩa ekũramata maĩ marĩa maumaga Murang'a na gũtigĩrĩra ũheani wa maĩ nĩ waigananio kũrĩ andũ othe. In about 3 years, under my leadership, if approved by this committee, Murang'a is likely. Na Ngai enda harĩ mĩaka 3 icigo ciothe cia Murang'a nĩ cigũkorwo na maĩ ma kũhũthĩra. Icigo iria itũheaga maĩ bũrũri-inĩ o nacio nĩ cikoramatwo nĩguo bũrũri wothe ũteithĩke na maĩ ma kũhũthĩra. We are also going to make programs for the catchment areas, for the neighborhood, so that they both benefit from this resource. Nĩ gũkoretwo na thĩna wa maĩ bũrũri-inĩ na rĩmwe motungata ta mocerithania wa thitima nĩ mahutagio nĩ ũnyihu wa maĩ, thĩna ũrĩa rĩmwe ũrehagwo nĩ wagi wa mĩtaratara mĩega ya kũiga maĩ rĩrĩa kwaura. Ukuria Tani niwe uma wa gatatũ gũkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno mathaa ma mĩaraho na imwe cia ciĩranĩro iria uma nacio nĩ kũrũmbũiya aruti wĩra a mĩciĩ gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa mathiaga kũnyamarĩka mabũrũri-inĩ mangĩ ma nanja. Ministry ya ũruti wĩra nĩ kwanjia mũtaratara wa gũthomithia aruti wĩra othe nĩguo mamenye ihoto ciao. Nĩ tũgũkorwo na gĩikaro na agency ciothe cia ũruti wĩra na aruti wĩra mathomithio nĩguo rĩrĩa mahũthĩra agency ici makoragwo na ũmenyo ĩrĩ ta njĩra ya kũheria mũtugo wa aruti wĩra kũhenio. Makĩria ũguo augire nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ kĩmenyano rĩrĩa aruti wĩra marahaicio ngathĩ. Wa muthia auma Richard Achesa ũrĩa ũgũtuĩka minista wa mathako ahĩtũkio nĩ mbunge. Ministry ya mathako nĩ ĩkoretwo ĩkuruhanio na njama cia ungumania no augĩte nĩ ekũhũrana na ngukumio kaimana. Athiĩte na mbere na kuuga nĩ gũtigĩrĩra mathako nĩ magacĩra icagi-inĩ. Nitahakikisha ya kwamba through the ministry nimeweka 47 football academies in the 47 nimeweka football academies kwa kila county katika nchi yetu ya Kenya. Nitahakikisha ya kwamba nina collaborate na county government na zile ministries zenye ziko concerned na sports. Nihakikisha ya kwamba tuna nurture talents kutoka pale mashinani. Rĩu kamĩtĩ ĩno yagĩrĩire gũtemania maumĩrĩra mayo kũrĩ mbunge wona yacokererie cikaro ciayo tarĩki 13 mweri ũyũ tũrĩ wa kerĩ thutha ũrĩa mbunge ĩgũkorwo na itua rĩa mũthia. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.